Wagarari wa ihoto cia ciana thiini wa kaunti ya Nyeri no uthiite na mbere na kuongerereka ruciini rwa umuthe murutwo wa miaka 11 akihamuke mwire itura-ini ria Kiringai-ini gicigo-ini kia ubunge kia Nyeri tauni nikuo kwagiririe aingatitwo kiroko ari murwaru ndamutwarite thibitari agikara mucii thikũ 3 ngimwira muthanya uyu ngiri acoke cukuru ngimune ndawa agikinya ogwo ari muingate akiumira bara githia gicemania na mundu akimunyarithia enda kumuripu akiurira muci ukoragwo na haho ukona ni giko gicungiririe muingi na ciari itura riri kururungana makimenereria giko giki kia magigi twe na macungu maingi muno tondu ni muciani muikari umwe okuma mwena wa Gitero muthomi wa kanitha wa Seventh Day niguo ndimuonire ucio ni okoreire kana kau na niyo ukarutire kanoga na akarehe kinya kuria maikaraga haria Karingai-ini handu etagwo ha Musabu hau hakuhe hau niyo arehirwo mwana ucio na mwana ucio akiuma mwanange andu ni magitharekanire mwana na makimua mamutwara thibitari kurerikana murutwo uyu ni wa grade ya 5 acemanirie na njangiri ino iria emugerire ngero thutha wa kuingatwo thukuru ni murutani munene iguru rigie mbeca cia irio giko kiria aciari mamenereirie no reka inde mwire ihinda riu ni ikinywo na ithio twitetere ciana citu tutigwitikiria arimu ringi ati mwarimu agokaga akaingata mwana ni undu wa irio riu twauga atiriri ona irio icio tutikuriha ona irio tutiariaga tutikuriha irio ati nigetha mwana aingatwo thinacara ya kiroko na nuthu mwana aingirire thinacara na nuthu kiroko thae mwari barabara eno aracemania na andu angi nginya matamui mwana ucio ni akuhenerio ni mwana ohenereirio na athie giko giki kihanikite riri ngero iria itungitie ciana ithiite na mbere na kuongerereka thiini wa kaunti ya Nyeri imwe ikihahamwo guku iria ingi ikiuragwo kogega muthenya wa muthi gitiuma kiega tondu mwana ucio nyina ne kwatwikite ni arokite kwiaria ira araga kuiguo umuthi mwana ucio waingatwo ringi riti kuonania mwana mwarimu ndarakenda gutuigua ni ambe oke tumuone oke ariririo nake tondu riti kuonania na ciana citu na tondu irathire riti kuonania citire na security riti kuonania gutire nginya na head na tutiracitiga uko ni tunengero tondu arire cukuru ni head na deputy na iko matire kuori twakimatigira ni tunengero ciana tuinuke nacio giribotera Kameme TV kuma itura ria Kiringai-ini gicigo-ini kia ubunge kia Nyeri tauni kaunti-ini ya Nyeri ni njitagwo Wahu wa Ngugi